Gatho nyingi muno muroreri wa Kameme TV rucini ruru ni guthii na mbere na kunyitana na ithue no turenda kuingira thiini wa direct ya Shararuko twi haha twina Madam Chania akoragwo ari counselor akoragwo ari muteti na no counselor na no turakiranĩria nake rucini ruru turenda kwariria uhoro wigie mathukuru na mathina maria tukoretwo tukiona magithii na mbere thiini wa mathukuru tondu cukuru ni cianjitie gucinwo ringi na twi tamu ya keri hau niho turenda kwariria no kamwira tukinyite hau ri gatheti ya People Daily karatathi kana namba 6 yugite atiriri infertility crisis hits the country yani andu ni mararemwo ni guciara na andu ni mararemwo ni guciarithia makiria ma andu milioni 4,200 a Kenya ni marenda uteithio nigetha makorwo makihota kugia ciana. An estimated 4.2 million Kenyans require intervention or to either successfully impregnate or conceive. Kuringana na uthuthuria mweru uria wikitwo ati couples kana andu aria me kihiko-ini 1 in every 10 couples is seeking fertility interventions. Madam Chania, o ne thina ungirehe ungicungiriria maundu mahana ati gukorwo ati twina andu ni ta 10% ya population ya Kenya ndirahota kugia ciana kana ndirahota gukorwo igiciarithia. Ni twikwaga kugia ciana ni kunyihia population ya bururi na population ya bururi yanyiha he maundu mengi muno matwikaga affected na no ningi ni itumi nyingi muno ira citumaga andu matikagia ciana na itumi nyingi ni preventable kana hita kugiririkio na ingi imwe ni cause sikiri natural kana cigakorwo ci itumi tangihota guthondekeka no itumi nyingi ta ira igwetagwo maita maingi na itumi ta cia gukorwo ati andu mena urefi muingi uhuthiri wa njohi na dawa itumi cia gukorwo ringi andu mararwara mirimu ta STIs na matirathi mathibitari-ini itumi cia andu ringi kuhikia na atumia manjohere kuhikia atumia mari akuru na ndiramini mutumia mukuru ndiramini muthuri mukuru ndiramini mutumia mukuru mutumia uria arathia agikuraga noguo matumbi make mathiaga makiagaga hinya unlike mundu murume after every 90 days akoragwo agithondekerwo more fresh sperms ko mundu murume gutire hingo utikate sperm ciake ciakura citingihota guthondeka mwana no atumia ora murume akirathie kiongererekaga no batumia mathia makiagaga hinya na koguo itumi cia kwaga ciana ni nyingi muno koguo nituga hena age untreated STIs kana merimu ya maundu megie sex itari mithondeke hena horosi wa kunywa njohi na dawa na ningi hena maundu macio natural no wage mwana naturally ni gukorwo ringi mwiri waku tiombitwo wina hinya ucio kiria ithu muno twita ruriri tondu tuge ithu twita ruriri bado turio aspect onokorwo ni tukoragwo tuonete ta tuthiete na mbere muno ri turio ka aspect ga gutwika conservative na ndirauga uguo ngamaanisha atiriri hindi iria muthuri na mutumia thiini wa mucii maga mwana ri andu mambaga kuga ni mutumia ucio niwe thina reke njuge thiini wa culture ya mu Africa na tondu ithuĩ taruri twi Africans uhoro wa stigma ya kwaga mwana ni yakuitwo no ndu muritu muno na yakuitwo no ndu muritu nginya andu magakorwo ati ndurenda guthi guciki uteithio tondu ni uretigira ukwiro atia naguo ego the male ego iyo ya gwiciria ati mundu murume ndaikorwo ena thina na weka turehere thina munene muno koguo ni wega hingura mwaga mwana mugathi mukaroro muri inyueri no wina thina na nigetha mundu akahota gutuika treated koguo turani awareness nyingi muno teno tureka ndagika-ini ino ya kuga ati mungiaga mwana makire ya mwaka mieri 12 mukiranaga kimwiri mutekwirigiriria ni wega guthi guseek uteithio tondu before 12 years ni hagaga alarm no after 12 months no after 12 months hena cause of alarm na timutumia ni njira muthi mugethia uteithio tondu count ya sperms thini wa mundu murume no ikorwe kirehe thina kana thina ungikorwo wina mutumia kana the untreated STIs uguturouga na arume maita maingi horo wa untreated STIs ni makoragwo nao arume ni marwaraga STIs na mundu naka kumenya kana akaigwa ruo hanini no horo ucio gathira unlike mutumia koguo andu ni maroro wega ko ni thibitari mundu andu magathi check up
na muno muno ngena mukiaga mwana makiria mieri 12. Aya undu ucio ni kuthoma thiini wa ngatheti ino ya People Daily kana tathika namba 6 no riu reke twariririe ciengie thukuru na mathina maria turathi na mbere na gukorwo tukiona thukuru ingi igire ni irahingirwo mwena wa kuria Nyanza thengia ya thukuru ingi gicigo-ini kiu gukorwo ihingitwo na ona ingi itiganite guku bururi-ini kumana na migomo ya arutwo na gucinwo kwa mathukuru. Mwena wa Nyanza niguo gumeirwo muno ni thina uyu muno na guthingiriria minister wa githomo Amina Mohamed kugena mwena ucio itanya-ini ria gwetha kiambiriria gia thina uyu na kihonia kiaguo. Reke tuigue horo ucio wega kuma kwi Wangui wa Muiruri kamwira tucoke twaririirie. Tamu ino ya keri thukuru nyingi ni ihingitwo kumana na migomo ya arutwo na gucinwo kwa mathukuru undu uria uthararitie mathomo kundu gutiganite. Thukuru ingi igiri ni ihingitwo mwena wa Kisumu na kuria minister wa githomo Amina Mohamed acerete mwena ucio kuona na thukuru uria uikaine muno mwena ucio wa Kisumu Girls ukoretwo uhingitwo thutha wa gucinwo ni arutwo. As you know, investigations have been ongoing in this whole county. I think you know that some arrests have been made, 22, and they are in different stages of processing. 3 are in remand and 2 are out on bond. So that's the action that we have taken in terms of responding to the school fires, but also destruction of school property. Amina augite makinya marumu ma kiwatho ni megutacukiriria matafanitie jama icio cia migomo ino thutha wa uthuthuria kurikirira na kwirumakenia ati guthamio kwa arutani mathukuru-ini no guguthie na mbere. We'll find out who has instigated them. We are following very many leads. We have phones that we are also interrogating to see who the contacts are, who has been talked to, what was said, what messages were conveyed. So we're following everything. Muikariri giti wa kamiti ya igeranio George Makoha ni aheanite mukana kuri aria mahenagio na kugura igeranio iria merago nicio mageka. The examination is very secure. It has been set. It will be seen on the morning of the examination. So stop banning schools or doing all these tantrums. We are not going to be moved. If you like, ban more. We will administer those exams under trees. That is the message I want to send very clearly. That we are not going to be intimidated by acts of hooliganism. Mwandiki mukaru wa Ministry ya Githomo Belio Kipsang akiaria ari Mombasa thukuru-ini wa Shimolatewa ni akuithitie arutani anene murigo wa kumbũrania aria makoragwo magicina na guthukangia indo cia mathukuru guku akihinyiriria ati gutire muruto ukuohero anyitikana. We shall continue to implement the remainder of the critical areas that may require interagency engagement, that may require legislative work, that may require certain critical policies that we are putting in place. Oho, ni augite aciari a arutwo aria mekunyitikana magitabania ciiko cia gucina na guthukangia indo cia mathukuru ni megukorwo makirihio. In 2016, we had more than 450 cases of fires and arrest. Last year, we had more than almost 90 cases. This year, we have had so far around 35 cases. Na watongoria a mwena wa Kisumu kuria minister wa githomo auma ni maiyukitie miario ya Amina makiuga gutire thukuru iri heago basari thutha wa aruto guthukangia indo cia thukuru. We value the school given that is the only girl national school within our county. And the concern we have is that we need to do everything possible. Reu Ministry ya Githomo ni iranire kurutithania wira hamwe na honge ciothe niguo gutigirira mawaganu ni mahukio mathukuru-ini. Handu-ini ha Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Uguo niguo kuhana mathukuru-ini maitu na kiuria kiria kinene muno ni atiriri niki kiratuma miaki ino ni turonete thirathirite kidogo no riu ningi ni ranjiriria gucokereria na wagagu uria urathie na mbere thiini wa mathukuru maitu tariu ri hwairi ningi ri kuria mwena wa Githii na kuo ri renda guthomera haha message iria turatumeirwo ni ati kuria mwena wa Githii na kuo kwina thukuru urahingirwo ni tondu ona students acio ni marakorirwo magicina thukuru yao renda gukorera ni thukuru etagwo atia kamuira tuthiete na mbere no ne thina tuonete ugithie na mbere na kuoneka na kwiyumiria muno
thini wa macukuru maitu na turenda kumenya kihonia kiaguo ri ni kiriko. Breaking news: Kisii School muthenya wa ira kana hwae wa ira thukuru wa Kisii High School naguo ni uracinirwo ni students thutha wa gukorwo kwina wagagu munene muno. Chania tondu we ukiri counselor ni kwenda tutware through meciria ma mwana tumenye atiriri mwana angigakinya gwiciria ni egucina kindu gia thukuru ri niki angikorwo agithii na mbere thini wa meciria make. Ona we mwiroreri ni kwenda uingire thini wa direct ino nigetha tumenye kihonia kia undu uyu gigukorwo kiri kiriku na niki kiratuma ati muno thini turawona kuria guo mwena wa Western na kuria guo ruguru kuria tugaga Nyanza. Tuhurire thimu namba ni kifungu mugwanja inya kifungu 2-1-2-5 kana 6 kana mugwanja kana kifungu mugwanja 3-5 mugwanja inyanya inyanya mugwanja 6-6 no thii namba na gutwandikira message namba ya SMS ni 2-1-1-2 kana uthie Facebook @Kameme TV Kenya @Ndung'umburu @Wangicikario wa Kariuki nigetha tukorwo tukiaraniria na ndukaigue wina guoya kana ukaigua to gukua ngoro angikorwo tutiguthoma message yaku thaa ici hena gicigo kiria kingi gia kuma thaa 3 nginya thaa 3:30 tugukorwo tukioya thimu ciaku nyingi muno na tukorwo tugithoma nginyagia SMS na message iria ugukorwo ugituma koguo thie na mbere na gututumira nigetha twaranirie. Madam Chania tatwire mwana agiciria turario horo wa ciana cia kuma kindu miaka 13 nginyagia kindu miaka 17 ini hau mwana agiciria gucina thukuru ri thina ucio ungikorwo umite ha ni gutindikwo atindikitwo muno ni mwarimu kana ni no kurema. Gwenda kuga undu wa mbere ritwa ria urahuthira wega hau ni mwana na kwoguo hakiri ciao uria cieciria stihotaga ku negotiate mathina na hinya kana na urito ta mundu mugima. Secondly, maita maingi ni tuonaga mathukuru maya macinagwo uria igeranio cirakuhiriria second term although ona acini a mathukuru to nginya akore mundu wa form 4 ni ukora nginya andu wa form 2 na andu wa form 1 na hoke uria gitumika na role yao thiini wa igeranio irokira ha wanyita no maita maingi arutwo maika mitugo eno either hena lack of confidence, hena low esteem na hena kindu marageria gukosera distraction. Kwa hiyo mareka undu uyu cause distraction no hakiri ciao na capacity yao itiramonithia the magnitude ya kiundu kiria mareka na hau niho wanoroke na hau niho wanoroke tondu tari thukuru wa thukuru ta Kisii High ri Kisii High ni thukuru one of the biggest schools thiini wa region iyo na hingo itu tugithoma mwana kiage to Kisii High ni pame wose ni mundu muthomu fiu kana ni mundu wathi guthoma fiu. Koguo ndrenda kuga ati ciana ona igikaga maundu maracireka na tondenda ku insist hari ritwa riu ria mwana na mwana uyu ena mwarimu ena arimu ena management ni supervision thiini wa thukuru o yothe ndungiaga ku realize kwina anxiety no nginya wone kwina instability fulani wagagu fulani thiini wa thukuru na hau niho na management yoka ku blameirwo murekiria atia would it have been prevented undu ucio ni ungirarigiriirio tariu wacoka na thutha last week but one Marada school ni kwagire wagagu wa gucina thukuru na matiacinire. The management was able to realize kwena wagagu andu ane meweka kaundu oka tutaramenya ugu turona hena kaundu geweka atia gegwiko na mbere ya mutucineire thukuru to ya ibagi cia nyumo muinuke muthi kuri aciari anyu mamutare hau hange mbere ya twicitwe atwekana ki tuwekana ithu. Secondly, aciari nao ni matwikire agutwarira arimu mirigo yao yothe wakora ati maundu marekeka muci na muno mara cause anxiety hari muruto athie thukuru. Society nayo twatwikire ona ithwe society maundu maitu mothe no haro no fujo ko turaciara ciana tugacirira thiini wa society yo gwika maundu mothe na guthukia ati ingenda kuga undu uyu ti mwega no thire barabara ingenda kuga undu uyu ti mwega no njinire tairi nyumba ingenda kwira mutumia okani ahiteirie no ndimuguthire ruhi maundu macio mothe ni maratuma turege society ina violence. Katiba itu ri
na katiba ndegethu ndikiugaga kana ikubuatwo ni mwana kana ikubuatwo ni mundu mugima ni ya mundu wothe ri yugite ni heanite rights fulani na freedoms iria mundu agire gukorwo akiheo thiini wa muturire wake right imwe ri ni right ya picketing demonstrations na kwariria maundu maria kwiruturura ngoro-ini maundu maria winamo kana mathina maria winamo thukuru-ini ri tondu riu iyo niyo essence ya democracy thukuru ri ni kwagirire gukorwo na essence iyo ya ati handu hena thina ri students makorwo either makiarĩrĩria na mwarimu kana gukorwo students magĩkĩigua nĩ matindĩkwo mũno nĩ administration no meke kĩndũ kĩhana tarĩ go slow magagũthiĩ kĩrathi kana maũndũ ma gĩthemba kĩu ciana nĩ ciagĩrĩire gũkorwo cikĩrutwo maũndũ ma gĩthemba kĩu kuma arĩ o mũnini tondũ no nginya naguo tũrore atĩrĩrĩ kana mwana tũkĩmũruta thukuru rĩ nĩ ara understand mũtũrĩre wake na rights ciake ũrĩa cihana gwenda kwamba kuga hanini na aca muno ni wega still twambe tumenye ati thukuru is a disciplined institution na turagweta horo wa mundu urakura koguo he discipline tungiaga ko instill thiini wa mundu agikura amiage na amiage fiu thiini wa thukuru ko tuna borderlines tuna limits ya how far can you be leisure nwanyita no thiini wa thukuru na kuri ni kuri structures na njo ngi ciaga kurumirirwo tene njuga maita maingi haha thiini wa mathukuru maitu nda tukagia residential counselors kana psychologists atare mwarimu ati arokaga wira purposely bureki gutwarwo mathina ni arutwo rajita mutwarwo mathina ni arutwo hodi gutwarwo mathina ni arutwo wira wake peke yake ndukura tarimu ya guidance and counseling makoragwo mageka uguo gutiundo tocio ngihotekeka na ni njuga maita maingi no nangu nginya ndari mwarimu kogo ni njue gutingihotekeka you as a counselor utuike ati we no we urakuma mwana kirathi no we ringi uri deal na mwana na punishment ati no urathi kumutara ati na no ura expect age confidence na guthikiriria da uthingihotekeka a counselor ni mundu wina empathy professionally ya guthikiriria gutari handu murimu wa hingicana we nake personally nginya nginya muciari ndage tuka counselor hari mwana wake tondu agikorwo ndineka homework ya githweri na mwarimu wa githweri niwe wa guidance and counseling ri ni nguigua guoya guka gukwariria yes na kirathi nya kuri primadire boro this and that abothi we ukene matathi haria biogashine haria you know turia maru arafu ati hwaini niwe aroka kumburira mutingihotekeka akurehe mwarimu ugumire wa githweri na ndina kena na niwe ndirendo twiri atiriri kana ni twagirire kwanjiriria ithuĩ tũgĩthoma rĩ twahũragwo ta ndarama cia haleluya touch your toes rĩera rĩhũrĩtwo na nyahunyu I know nĩ teacher nĩ kwenda twĩre atĩrĩrĩ tondũ twatigire kũhũra ciana rĩ na mũno mũno hĩndĩ yanyu hĩndĩ itũ maũndũ macio matiaga rĩ maingĩ ũrĩa tũmaiguaga mũthenya wa ũmũthĩ kana hihi nĩ twagĩrĩire kũrĩ introduce kĩboko thĩinĩ wa thukuru no reke twambe tuoe thimũ tũigue nake mwĩroreri aratwĩra atĩa thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩboko mũgwanja inya kĩboko 2-1-2-5 kana 3 kana 7 kana kĩboko 7-3-5 7-8-8 7-6-6 ũkuona ta thĩna ũrĩa ũronekana thĩinĩ wa thukuru rĩ kĩhumo gĩaguo nĩkĩ twambe tuthikiririe tuigue Kameme TV ri kiratha good morning ni uyo nguru kwerwa atia baba gutire na uruona hanini baba niko gavio baba guko mwena wa Karagita na Ivasale tutikire kuwa wega muno sana na tugacokia ngatho thengio muno ndoe no atwikire elda ni ndoa ndi memba baba wa Kameme TV na Kameme karoka muingire ni kundu ngienduta na ni moyo guo guko na Ivasa ukateithiria matania madamu nyendete muno hau aragia no camba muno ndaitheka mangaitheka tu na nĩ ngwendete na njĩra nene muno na rĩu rĩ nĩtaigua ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ mbũrũ yes sir na nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga mbũrũ rĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa tuona kaũndũ gagĩkĩka rĩ ngwĩciria nĩ tũkoragwo na ũhoro ũcio wĩgiĩ ũkorwo na ũhoro wĩgiĩ mũhũthia tondu ona cukuru icio iracinwo mbũrũ ũngĩrora wega na ũthikĩrĩrie wega nĩgetha icinwo rĩ no kũrarĩ na ngucanio kaũndũ keho rĩngĩ arimũ na arutani arimũ marekĩrĩra mũhũthia marona gaka no kaũndũ gegũthira thaa ici no maraga kuona atĩ arutwo aya no manine kaũndũ kau thaa icio no macoke makue kĩũndũ kĩu na njĩra ĩngĩ nene mũno rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga mbũrũ rĩ
riria arutani mona hena gathina ta kau ri ni wega makera ciana oyai mabuku na indo cianyu mwambe muinukireria horo ucio uri horera ri ni mutuka mwita guku twendere na kumuthomithia njoke njuge mundu wothe anginyitwo na kaundu ta kau mburu na kana ni murutwo ri reke agatacukirio makinya macacu muno make watho urario horo wigie kiai gutikana hanike uguo thengio muno ngithiria cirwa na ibakubwa thengio muno kiai no nyuma na kiuria Joria to boy. Atiriri kiai urario horo wigie mwana tutirario horo wigie mundu mugima wina kibandi ukiuga mundu atacukirio makinya ma kiwatho rito na turario horo wa mundu wi haire uramaanisha makinya ma githemba kiriku tondu tatuhe example ndauga ndrenda kuga atiriri mburu ciana icio kaige ona iria icinaga ri aingĩ tio makoragwo mendeire aingĩ nĩ gũtindĩkĩrĩrio koguo tũgetha ũhoro ũcio kuma kĩhumo kĩaguo harĩa umĩte rĩ tondũ no aingĩ nĩ gũtindĩkĩrĩrio rĩ arĩa mamatarĩte ũguo magatacũkĩrio makinya macacu ma kĩwatho tofauti noguo ona mwana ũyũ mbũrũ rĩ kwĩna approved nyingĩ mũno cukuru mũndũ angĩtwarwo na agarũrĩre mĩtugo ĩtũ ti ũyũ ũguo mwana ũcio nĩ akarorwo na njĩra ĩyo no na akorwo nĩ mũndũ mũgima agatwarwo tondũ nĩ aciari maraherithia mbũrũ witũ hau thĩinĩ ngeithĩria Ciro wa Naivasha haya nĩ thengio mũno Kiai nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ na Ciro wa Naivasha nĩ ageithio mũno tuwe thimũ Garana good morning oro waku Tawanya brother na uru ale haha kai. Thengio nĩ gũtũhũrĩra thimũ wa Nyambura tũgũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Ngeithĩria madam Chania hau nĩ ndageithĩka mũno ni tukia tu horo asiona ukina mathukuru horo rege racũngĩrĩra na kĩhumo kĩa mwana kũrĩa umĩte akorwo mwana ũcio areretwo na rũtũmi uri agacoka ningĩ agathiĩ thukuru agakorwo rĩngĩ nĩ arĩ akũhakanĩrĩrwo atĩ mwana agĩthiĩ gwĩka kaũndũ kanini ũguo nĩ ahakanĩrĩirwo rĩ rĩu akaugatia mũcari ciana ici ingĩ rĩu rĩngĩ thukuru ta ĩyo nĩ ciana cigana ona ciĩna maũndũ ta mau rĩu tuge mũrigo ũcio rĩ ona arimũ arĩa matigagwo hĩndĩ ĩyo ciana ciĩ kũu rĩ nĩ magĩrĩirwo nao kũigagĩrĩrwo mũrigo ona ũkigagĩrĩrwo aciari tondũ rĩngĩ mwana ũyũ nĩaneanirwo kwĩ mwarimũ amũrorage na rĩrĩa mwana ũyũ ainũka gĩcagi rĩ aretia mwana mwega mũno atĩ ona ndarĩ ũndũ mũru ekaga no we ũratindania na mwana ũcio rĩ ndũbatiĩ kũmenya mĩthiĩre ya mwana ũcio nĩguo nĩgetha ũkamenya mwana ũyũ nĩ mĩtugo ĩrĩkũ tondũ ndũngĩtindania na mwana ũrĩa athiaga mĩthiĩre yake haya thengio mũno ndũngũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ geithia mũno andũ a Thĩka mũgĩe mũno mũthenya mwega wĩra ũgima na ũgĩcere gũkũ mũthenya ũmwe nĩngũka Thĩka ni ndĩrwo arĩ na ikuru we ũgĩcere Thĩka mani nĩtũgũka na Chania Ndio na ngoni yake hilo kanya huko ule. Uno wake ciũrarĩaga. Thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ wa Nyambura. Asante. Gĩthuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV. Hello. Hello. Ũhoro waku? Kwega biũ gũrũ. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Njĩtagwo Gatheri. Gatheri? Na ti Gatheri man. Ti Gatheri man. Thengio mũno. Kĩgumo mwatũkĩria kĩbwana Gatheri. Ti Gatheri man. Ĩko ũguo Gatheri tahoria TV yaku nĩgetha tũiguane. Ndamĩhoria. Very good. Atĩ kĩgumo mwatũkĩria kĩ brother. Gĩthumo gũtirĩ na ũru no wĩra tukĩa gĩtũmakĩte no cukuru gũcinwo. Rĩu ndũkauga atĩrĩrĩ. Arĩa mekũnyitwo na mahĩtia rĩ. Reke mako marĩa mbere gũthiĩ kũrĩa guoko ndiaga. Nigetha mako mekĩonereria ciana iria ingĩ. No ũrarĩria ũhoro wĩgiĩ ciana, ũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ ũreciria hihi nĩ kuona ta hakiri ciake ithathaũkĩte kũmenya nĩkĩ areka? Nĩ amenyete tondũ wa rĩrĩ. Rĩrĩa kuma cukuru ta Kisumu gas nĩ njũĩ harĩa rĩ. Athia gũrĩ petrol hau kĩrĩa petrol station nĩ tuge kata totori. Githĩ ndamenya kwĩhia rehia. Koguo na nĩ agĩrĩirwo gũthiĩ na kũrĩa kũndiaga nake athigũre gũkorwo kwana nĩgetha akoe kĩonereria ciana iria ingĩ. Kuo ciana ciona ũndũ wagĩrĩirwo gũcokio cukuru. Tondũ niĩ ngũririka ndĩ cukuru harĩa Nyandarua mwenja kĩrĩa kaunti ya Nyandarua rĩ. He cukuru ndathomagĩra wetagwo Mwenja primary. Mwarimũ agatwĩra tũtigakuhe deski kĩrĩa mũthenya wa gwĩka kĩgeranio.
reke ngwire mburuwe ndonirio ngakuga mwarimu etagwo Mr. Muciria kangorera ndahurirwo beni ya muniuru mburu ni undu wa marakara ngihiukia icembe riria riho ngithi kumutema haria ndahurirwo ri ndimirika nginya umuthi na ni miaka ta 10 mithiu na kiru gifogo gikora gicoki cukuru aya nä thengio må no Gatheri nä å ndå wa gå tå hå rä ra thimå na må gä na må thenya mwega må no wä na umithio gä thumo. Aya må ndå å cio å gwä two Gatheri ndarä kä gumo ekå rä a gä thumo nä thengio må no nä å ndå wa gå tå hå rä ra thimå reke tuoe thimå ä ngä. Aya thiä na mbere na gå tå hå rä ra thimå mwä roreri namba nä kä bå gå må gwanja inya kä bå gå 1 2 3 5 kana 3 kana 7 kana kä bå gå må gwanja 3 5 7 8 8 7 6 6 namba icio nä å gå korwo gä kä rä rwo haha TV-inä yaku nä getha å menye. Mundu gwitwo Gatheri auga onake ni aringirwo ta ndarama cia haleluya na mbare yo nginyagio muthi ni amiririkanaga na niyo ni tuge ni taitu riria riothe rire tongoragia mundu reke njuge uhoro konie corporal punishment umuthi uyu na tuge 21st century ndigenda kunyita niki no ni gwenda ndina itumi nyingi muno no tondu ni gwenda kuga system ito ya murutire wa wira ona mathukuru-ini na arimu na society nginya kura mundu aumite na mwarimu we mwenyewe situation yothe ni stressful ona mwarimu ena stress ani warathi kuhurana muruto mwenyewe na kuria aumite ena stress no nya ithu ni twahuragwo nginya ni tondu wa gukorwo wina ibuku kana karamu ga kwandika na higo mwarimu ndaranda kumenya kana ni mami wanyu atena mbeca cia kugura karamu wanyita kuona na mwana uyu urahura already ena stress ciake tondu aumire muci ena mathina make aithe thire karamu aga na mami waga mbeca aithe na cai wa kiroko ndekunyuite nake mwarimu nake okire wira-ini ena mathina make magwake mucie na mucaro ngingi utaraigana muthuri araire ringi akinyua mwana wake nake ningi aigatirwo thukuru nake aracina gato nake na ciana koguo kuwa mundu athi akahure mundu uri ungi to nake mwana no mundu na muhura nake na stress make no hau tuigwa ati mwarimu ni agutha mwana ni aku ni akua mwana ni akua kana agurara uru no higwa ithu twathomaga arimu by the way mari andu ari after thini wa society no aitha makorwo me comfortable anona agire mwarimu agikuhura kenya bendeke buru nona agire mwarimu agikuhura arakuhe punishment ya gukurunga as a deterrence kindu gya gukurunga no mutheno na mwarimu aragutha mwana ena mangure ena mathire na nginya by the way ti warathomera no wanyita warathomera ni ndiretwo ni arimu aciari akwa eri ni arimu mari hindi nie ngithoma mari arimu a primary uhoro wa mwarimu ati gukorwo aikarite comfortable ri njuge with a lot of finality hau hatiri undu wa githemba kiu tondu arimu matire mari ho wega kuma tene arimu matire moyo na njira ria yagirire kuma hindi ria ithue twakuraga no arimu acio ri mwarimu ona angia kuhurire ri o uguo rauga ni atiriri mwarimu ni akuhuraga no ni uramenya niki kiratuma akuhure na cases icio nä ciakoragwo kuo no citiarä nyingä gä themba kä rä a gä atåmire å horo å cio å korwo kä ninwo difference yarä kä mwarimå rä nä training tå tekaga thikå ici ya arimå å rä a kwagä rä ire kana nä må tå rä re å ritå hä te å atä tå tingä trust mwarimå tå tingä coka mwena-inä wa mwarimå no horo wa punishment taguo ate niguo ungenina maundu macio ndiranda gukinyiriria kuga ati mwana uyu aumite handu mbere akinyite kuri mwarimu yes na ni njokagira maita maingi muno ngauga thukuru school is a third institution thini wa muturire wa mwana aumire mucie family institution mwana warikia kumuciara thini wa family wacoka wa mutwara kanitha-ini nginya akabatithio nginya thi Sunday school iyo nayo ni religious institution mwarimu ni third institution yo thukuru ko nuko na mwana uyu haha ako atareretwo wega haha mwana uyu ona ngithi thukuru ndangithi kutuka mwana muigiririku nie hakwa ni ndire ndahuro haro icio cihuranago thukuru no ni huritwo haro mucie ni haro ya ingirikana cia mucie tondu gwitu mucie wona wauma thukuru kindu kia mbere baba endaga kumenya homework iha na ti mami baba homework iha ni urikirie homework
rehe mabuku ugwire haha niki utwa ukinya hwaini nwe thambire baba akuguria nguo akamikinya haha aeka karo uguo aruta rwara rona giko hanini uguo ukonano nawe thukuru ucio timurio kamenya urahurite hwai koguo kuringana mwana wa murera atia mbere mutwarite thukuru na niho muhuri umwe wa thimu auga ciana citu aciari manyite ki manyite itemi na nikio turauga mwana thukuru yagia ngwe hanini ni inokio kuri muciari koguo ithuĩ twita aciari Madam Chania uri urageria kuga atire ni ithuĩ tutarasete example njega gwi ciana na nikio njugire ithuĩ ta aciari undu wothe ugikika ni tugambaniriire nyumba mwana agithie thukuru onake oi violence society no gutauga na wagweta horo wa picketing reke tuge mburu na njari horo wa ma gutire picketing yekago Kenya picketing ndwagio ni ku affect utoro wa mundu uri ungi ndwagio kuhingiria ngari farafara ati ningienda kuhituka ndikuhituka picketing na lane ya go picket muoero tha thini wa OCPD wa kura mura picketera muheo lane fulani mu picketing nayo ithu ya tuthiwira kura turathie picketing tugucina migoro ya tani cia ngari farafara picketing tuguthi mukiwagiriria farafara just picketing ogira picketing thini wa Europe na mabũrũri marĩa mangĩ mathiuma na mbere maratwara picketing nĩ kĩ moyaga manyamũ mao magathi makirĩte ta marathi makĩinaga nyĩmbo thĩinĩ wa ngoro ciao icio nĩcio picketing na utige encourage picketing thĩinĩ wa thukuru nä ya structured institution it is a disciplinary institution mathi kuri mwarimu wa discipline makamuhe mathina mathi kuri counselor wao makamuhe mathina kana mathi office kana mena ma prefect no ma prefect thĩinĩ wa mathukuru maitũ matwĩra ta warimu matwĩta menya fara wanio maroraga ciana iria ingĩ mwana arore mwana uri ungi I know ndingĩhotekeka Belios Kipsang ni PS wa education Belios Kipsang ri aroka arauga atiriri tondu Matiang'i ni augire bathi ciothe ihakorangi umwe cihakorangi wa yeruri nacio ciana ri cirikiraga kwina mendekithia tondu ti undu ugikite ti undu ukihitukitio no kwina mendekithia na idea no yumite na Belios Kipsang ati gukoragwo kwina uniform emwe gwi ciana ciothe cia thukuru wa Kenya Kipsang kwanza ne PS wena experience nene muno thĩinĩ wa ministry ya githomo na ni atũrĩte muno ũtongoria-inĩ ũkoniĩ wa education koguo nĩ ingĩreciria ngĩna experience ya kũmenya atĩ uniform ngari cihakorangi gĩcicio no gĩkĩrwo number plate ha mwena-inĩ na tũkonaga no korwo ciothe nĩ cia yellow nĩguo nĩ yandĩkĩtwo ĩra nĩ KBC kana nĩ KB hot na nĩ ya thukuru ĩna na nĩ yandĩkĩtwo haha mwena-inĩ Kiambu High School yes rĩu kana nake mwana twĩkĩra uniform wothe tũmandĩke ũyũ etagwo Ndung'u Kameme ũyũ nĩ Chania gũtingĩhotekeka na gũtiagĩrĩire tondu turandi kumenya mwana weka mahitia ni wako tungimũkinyira ha tariu ithuĩ wona ta thukuru cikihingo maita maingĩ nĩ tũrĩ thĩna mũingĩ mũno Thika tondu kana gĩcukĩro kĩa mathukuru maingĩ Murang'a Kiambu Macako kũndũ guothe na kũu nĩ tuonaga uniform na mara misbehave nĩ ũkũmenya no kuga uniform ĩyo nĩ ya Chania boys koguo no kahũra thimũ borithi ũguo he ciana cireka mĩtugo hana na nĩ cia Chania boys koguo nĩ kũrona borithi cigĩthiĩ nĩ ciramenyithia thukuru principal wa Chania boys your boys are misbehaving in town riu ambekira uniform wothe ri marito au hena ciana cia thukuru hena ciana cia thukuru kuna thukuru cia nako secondly leke juge uhoro wa discipline tabotiga hanini pole fata wa uniform ri tiga ku identify mwana from a crowd ri niki fata wa uniform thini wa mathukuru ikoragwo kugeria kuiganania kila mundu tothe tungituka tuthiage na nguo cia mucii tuthie na nguo cia mucii hewe guka na brand uria ungioke cia kiriu uria ungioke aterukiirwo uria ungioke ahiana riu ni kwa gutuhere vwemwe ya kuigwa turi aruto the same koguo uniform ni hota gutuiganania twakorwo twi at the same level na mwana keigwa ni muruto oto uria ungi ikanyihanyihia uhoro ucio wa social status hari ciana koguo apart from ku differentiate thukuru kwa thukuru ni kiuru ya kuiganania ciana Belios Kipsang ni aratuhukirwo kidogo gweciria undu twaragia na kanita thwe twiyaragiria wa public participation atongoria tumatako maukuwite
na nä ho ndä rauga atä rä rä ona education system nä menye mwana ti wao mwana nä wa må ciä mwana nä wa må ciari let them consult nä ma consult nä moke kå republic nä moria aciari na tondå twendia PTAs na kä na kä må ngĩenda atä ithuĩ tũngĩenda inyuĩ mũngĩenda atĩa gĩtũmi nĩ kĩĩ kĩratũma mũrege kwenda ũndũ ũyũ no ndũngĩthiĩ ũikare boardroom ũtũdecide let us participate thirdly ndoka kũnjenderia uniform aciari amwe ta ndona nginya mĩtambo-inĩ ya social media well wishers maracangĩra ciana maburana rĩu hingo ya heho tondũ kwĩna ciana ciathiĩ mathukuru citarĩ burana ũra kũrauraga thano ngora andũ magĩcangĩra ciana icio igaciũre burana ũcoke rĩu ũthiĩ wĩra mũciari o ũcio atarĩ mwanake atena uniform ndĩrenda ũcenjerie uniform rĩu nĩ ya green na red ta bendera ya Kenya nĩyo mũrĩkĩraga na nginya uniform ĩyo ya mbere ĩrarĩ na cabaci thutha mũciari ũcio wamũtwara handũ hahiana atĩa mathukuru nĩ marakĩhotire gũcenjia rangi tondũ nĩ marabodi nĩ tũramarĩha inake mũciari ũramũ detriment handũ hahiana nĩ tũraritũhĩria mũciari mũrigo mũno hĩndĩ ĩrĩa Matiang'i arĩ minister wa education CS wa gĩthomo rĩ nĩ tuonaga akiumagara mũno rĩu nginya arimũ kũrĩ arimũ maikaraga mena hahũ mũno tondũ matiramenya kana ndagĩka ĩyo ĩngĩ ngari mona harĩa yaingĩra ngĩti-inĩ nĩ Matiang'i ũgũkorwo akiumaumĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Amina Mohamed rĩ ũrĩa ũragĩtuirwo CS wa gĩthomo rĩu rĩ ngwĩciria nĩ ta maita merĩ ũguo kana matatũ tũmuonete agĩthiĩ thukuru na hĩndĩ ĩrĩa Matiang'i arĩ harĩa na nĩ tũkĩũĩ ũruti wĩra wa mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i rĩ maũndũ maya nĩ mathire ũguo hĩndĩ ĩmwe makĩhana ta mamba gũthirĩrĩra Amina Mohamed nĩ aremetwo nĩ wĩra hakwa ndikuga nĩ aremetwo nĩ wĩra no nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ ngwamba kwenda kuona nĩ arageria hake tondũ aumĩte kuma kũrĩ diplomatic issues rĩ kana maobici ma diplomacy rĩ agacoka kũhota gũthiĩ kũruta wĩra na ministry ya education ina maũndũ maingĩ very social rĩ hakwa nĩ ageretie na nĩ advice ingĩhe Amina nĩ atige kumĩraga ũrĩa kwagĩa mathĩna agĩkorwo nĩ kumĩra boy girls nĩ gwĩkĩrwo rape tukaigua kwaria ũhoro amanya nĩ athiaga nginya ũtukũ tukaigua na kũu Western nĩ mathukuru macino agateng'era nĩ umĩrage impromptu visits nĩgetha athiĩ akore maũndũ na mahiana mathukuru-inĩ tondũ mathukuru maitũ na mũtimakene mathukuru gũtirĩ na desk mathukuru gũtirĩ na cioro mathukuru gũtirĩ na ma uniform gũtirĩ na mabuku macio matuĩkaga nĩ mekũheanwo mathukuru kwĩna mathĩna maingĩ mũno na arimũ nao makagĩa mathĩna maingĩ mũno ma gũthomithia ciana cikagĩa mathĩna ma stress macio mothe macokanĩrĩra rĩ no mararehe mathĩna marĩa tũrona koguo no njĩre Amina tondũ harĩa akiumĩte nĩ tũra understand nĩ ekũnĩri go pull up the socks Gĩtuone message hakwa nĩ ageretie gĩtuone message iria iratũmwo kũrĩa Facebook na nĩgetha tũmenye nake mwĩroreri witũ arauga atĩa rũcinĩ rũrũ thiĩ na mbere na gũtũmĩra SMS icio namba nĩ 2112 twanjĩrĩrie na Pastor Maina akauga atĩrĩrĩ ndũng'ũ nguga o ũguo mũnene wa NEC aroigire mekĩre kĩgerio kĩu rungu wa mĩtĩ ciana nĩ itige gũthaithwo ona hanini symbols of authority kanitha waheirwo mũthĩgi bũrũri waheirwo rũhiũ family ĩkĩheo rũthanju rekei rũthanju rũrute wĩra yes family no nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mũciari ahũre mwana wake mũciari ahũre mwana wake Gathua Skylink kũrĩa Olkalau nake akauga niĩ nguona arutwo nĩ magire role models angĩkorwo ateti nĩo mwĩhoko wao kĩhonia nĩ counseling if it fails discipline to take its course. Thank you twĩna andũ ega atĩ ũmũthĩ haya tũthiĩ Twitter kũrĩa Twitter mũndũ ũgwĩtwo Willy Machocho akauga arimũ o rĩrĩa maigire kĩboko thĩ no rĩo gwathũkire haya cio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Willy Machocho engineer Paul wa FA nake akauga kĩhonia nĩ gĩkĩ mwana acina thukuru hathara ĩgacokio kwĩ mũciari wa mwana ũcio tondũ nĩwe failite in the first place Facebook James Ngogi nake akauga ũnyui wa ndawa cia kũrebia na bangi nĩkĩo kĩhumo kĩa mĩtugo ĩyo mekwenda kũrorwo mũno tondũ mahithaga ndawa icio o kũu cukuru-inĩ Willy Machocho nĩ acokete agathiĩ o rĩngĩ Facebook nake akauga kĩboko nĩ gĩcokio macukuru ningĩ aciari nĩ matetagĩra ciana ciao mũno nginya mwana na mahĩtia na nĩ ũramenya live macio nĩ mahĩtia David Kimani nake akauga nĩ kwaga gũtarwo kuma mĩciĩ aingĩ nĩ itonga
makona ati thukuru ti kindu ciana citonganĩrĩria public schools kweli nĩ mathiaga twendete mũno Bruno honge iria cihokeirwo uramati wa arutwo aya nicio iregeretie mawatho ni tondu ungirora hingo ya Matiang'i gutiarĩ na maundu maya ma migomo ya arutwo koguo ni hagie na mutongoria urarutithia watho wira ki Matiang'i style kugie na Matiang'i rules wa maĩ Mũhunjia nake akauga ithuĩ ta aciari twaigire kiboko thi tukiuga ni digital makuri uguo aya wa maĩ Mũhunjia country boy akauga murega akirwo ndaregaga akihitwo ti akihetwo brother ndaregaga akihitwo tutikaigue thithi kurugamirira hathara tondu no ithuĩ tumonagia mirurungano na gwakia mĩaki barabara-inĩ nao magathie magakobia andu aingi Chania marauga uria kugite ati thina uria ukoragwo wikuo munene muno ona ti thukuru-ini ni mĩciĩ muciari ni tondu ni ndahena example nani ndauga ndingĩririka na ngĩhũrwo nĩ mwarimũ thukuru tondu ndakinya thukuru ni ndatwaga the line tondu ndiramenya baba angĩhĩtia kwĩrwo nĩ hero na punishment thukuru ndakinya mũciĩ ndirĩ gwa gũthiĩ ndirĩ na thayũ na ithuĩ nĩ twahũragwo biũ ithuĩ ona itũra nĩ rĩaugaga korwo ũcio nĩ mwana wa Chania weka ũguo gũtĩ mwana tangĩkire tondu nĩ moĩ ithuĩ haro nĩ twahũragwo koguo mũciari nĩ anyite rũthanju arĩ we utongoria wa bũrũri nĩ ũrate ciana utongoria wa bũrũri naguo na nĩ wagwetwo hau nĩ mwandĩki ũmwe atĩ ithuĩ tũronia ciana kũrũrũngana na gwakia taĩri barabara tondũ hingo tũrakia taĩri barabara rĩ nĩ mwana wa ndaitinya koragwo agĩakia aca yete mũndũ mũgima na nĩ mũciari wa mwana fulani koguo mwana ũcio nĩonaga baba ũrĩa areka kana mami wao ũrĩa areka mami wao koguo rĩrĩa wacoka wathiĩ mũciĩ rĩ ũkwĩra mwana atĩa waingatĩrwo we na nĩonaga ũrĩa wĩkaga haya secondly ũhoro wa andũ arĩa tũrandĩka mathukuru-inĩ ta ma watchmen na kĩ andũ acio nĩ mathiage vetting tondu ta ithuĩ twĩkaga motarani tũtũmagĩrwo ciana nyingĩ mũno kuma mathukuru-inĩ rĩngĩ eco drug test kana oke ataro acoke na marũa thukuru we wandĩkĩte ũrĩa wamwĩka na wamũiguanĩra mwana ũcio mwarĩ nake na ũkĩmũtara rĩ ũgakora atĩ bangi matũmaga washimani thigara ranyitwo nĩ watũmaga washimani na nĩ thukuru ya airĩtu ugakora ati muiretu ucio nĩ matume ndona washimani nginya amũtũmage bangi kana amũtũmage thigara nĩ atonge matangĩka rĩu koguo nĩ thĩna mũnene ũkũnindi kũrwo kuma haraihu no mũno mũciari warora mwana waku wega ona athiĩ thukuru no arĩona ũndũ mũru nĩ mũru na nĩ arĩrega gwĩka nĩ kũhanaga ta twarekereirie thirikari ciana citũ nĩguo twekire free primary education free secondary tuition na nĩ ndĩronire ndarora manifesto ya Jubilee ngiona mandĩkĩte handũ ũguo ũgĩthiĩ ũkĩhĩtũkaga atĩ ona university nĩ tũkũmĩtua free with time to come kwaga kũnengera mũciari responsibility ya ndũkũrĩha primary ndũkũrĩha secondary na wathiĩ tarĩu wathiĩ mwana athiĩ university no arĩheo kĩrĩa nĩ help no arĩheo loan ya gũthoma nĩ help nĩ ũkuona ta kũrekereria ta twarekereirie ciana thirikari ũũ atĩ nginyagia responsibility ya kũrera mwana ithuĩ tũkĩmĩrekereria twĩ ta aciari tondũ hatikĩrĩ na responsibility ya kũrĩha reke njuge niĩ hakwa nĩ ngoragwo macinani mũno grassroot kũrĩa andũ icagi-inĩ tondũ nĩ thiũrũkaga ndikwakwa ndithiũrũkaga nĩ njũĩ biũ kũrĩ andũ me mathĩna biũ mũciari angĩremwo nĩ gũthomithia mwana wake na nĩ njugaga maita maingĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩrĩ structures nĩ ĩrĩ systems thĩinĩ wa thirikari ya matũũra rĩ twĩna county commissioners twĩna ma DCC twĩna ma chief twĩna ma sub chief na nginya village elders koguo thirikari no ĩhote ku establish andũ arĩa mena thĩna wa gũteithio kũringana na income yao na nĩkĩo tuga census nĩ kĩndũ kĩa bata mũno gĩkahota gũtwĩra mathĩna ũrĩa mahiana na nĩ marenda ũteithio koguo this free education rĩ yagĩrĩirwo nĩ ũkaĩna kaũndũ school fees subsidized atĩ family fulani ya ndũng'ũ wa Mbũrũ no mende ũteithio tondũ mena ciana 5 na 3 ciĩ secondary nĩ wanyita no te free kĩra kĩndũ tondũ nake mũciari nĩ kwaga responsibility no he andũ makorwo makĩnindi ũteithio no wagĩrĩirwo nĩ ku establish nĩ system bottom line nĩ mũciari
muciari uhoro muciari nä ngiuga å horo ngwenda o kå kinyä rä ria å ndå å cio tondå nä topic ya bata må no mbå nyende kuga atä aciari nä tå nyite itemi thä inä wa kå rera ciana citå na nä getha ciana citå hara cikumagara kuma harä ithuä aitha nä mathukuru-inä kana no after mathukuru tondå na university andå ciana ciao ma university citakinyä rä ire wega makorwo marä andå mekå hota gwä tungata na kå menyera kä rä a gä kä ao tondå å må thä to må ndå wothe angä goma onacio mathiaga kå goma magetha solution na njä rä ingä ngå rani. Thank you so much nä å ndå wa kå roka Thank you nä nyendete må no kwaranä ria nawe really ndakwä ra å guo kä ng'ang'ainä ndakena nä thengio må no mwä rori wa kameme nä gå thiä na mbere na gå tå thikä rä ria wega umaga na må ciä koguo ithuä twä ta aciari o toguo Madam Chania arauga nä ithuä tå set example gwä ciana citå å horo wä giä mä tugo angä korwo tugaga twä bå rå ri twä tä kä tie Ngai na tå koragwo twä tä kä tie Ngai å atä ona national anthem itå ä koragwo arä ihoya na Bibilia angä korwo nä yo tå buataga na angä korwo Kurani nä yo tå buataga na tå koragwo tå buatä nginyagia mabuku marä a mangä mothe ma ndini. Bible nä yugä te ithuä tå ta Kristiano arä a tå koragwo tå rä a Kristiano. Bible nä yugä te spare the rod and spoil the child. Twaiga kiboko thĩ ithuĩ twĩ ta aciari tondũ tũraria ũhoro wa arimũ tondũ we wĩ ta mũciari nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũhũra mwana waku nĩgetha ndũkamũtihie ũkũmũkunya guo hĩtũkĩte koguo rĩ tũtikaige kĩboko thĩ na tũtikarekererie thirikari wĩra wa kũrera ciana citũ. Thank you so much Madam Chania nĩ ũndũ wa gũka. Nĩ ndakena mũno nani. Ndũgathiĩ kũraya mũtonyi mena wa ngeci me haha.